On the stage, one and only Muigai wa Njoroge. Wapi kelele, wapi makofi ya shangwe, wapi makofi ya shangwe. Urairoherwe goguo. Karibu sana, welcome. Asanteni sana. Naomba bado mwikale hivi kidogo. Thank you so much. Oh yes. Thank you. Wow. Ndemukenu muno muthenya wa umuthi kana hwaini wa umuthi. Ni undu Ngai kunjitikiria kurugama mbere yanyu na muno kurugama mbere ya andu aria nyendete, kanitha uria nyendete na ndite muno witagwo kanitha wa Korino, no ni ndwitaga kanitha wa Kihumo, na ni ungenagia muno. Garukira mundu ucio ngimwira no wagethio ni Muigai wa Njoroge. Ndemukenu muno umuthi ni undu wa guka ngekira uira maundu maria nyonagira mitambo-ini, tondu Peter maundu maya ndimonaga na ndakena ni undu wa Ngai kuhe kamweke ga gukinya guku. Peter ni murata wakwa kuma tene na twambanaririe nake kahinda we. Peter ni uririkana kuria UTC tene muno, no tari wajia maundu maingi, na Ngai akiri mwega tondu ni agutwarite wega. Njukite nginya kwanyu mucie Peter, babanyu ni murata wakwa, mamu wanyu, mwari wanyu kwa witagwo Jerry ni murata wakwa muno, na ni nyonete uria Ngai akite muturire-ini waku. Ngwenda kuga mundu wothe kuringanaga na kuria ahanditwo. Toria mundu ucio ungi gitina giaku ni kiriku, tondu mundu ni haria ahandirwo, ti haria uguthie, ti kiria ugucemania nakio, ti aria muriaragia nao, ti aria ugutungana nao riu wi mugima. Mundu ni gitina kiria aumi gikuo kiuga njuguma njega yumaga ku ikuriro. Nake Peter tondu wa haria ahandirwo nikio nginya umuthi ahana uu. Marika maingi ma mwanake uyu tondu ndimonete guku guo wini-ini na biacara-ini na ikeno-ini, ni nyonete andu aingi matiganite na uhoro uria na magatigana naguo biu. No Peter kana kware kana kure riria atigana na uhoro uyu tondu wa gitina kiria ahanditwo. Na Peter no wakiona ciana na cianjia gukurira nyumba-ini ino guku gwitagwo Bethlehem Juda, nyumba ya miga na kundu kwi mugate ni kuri muoyo. Mugate na mai turagia mundu muoyo, kundu kwi mugate ni kuri muoyo, tondu mugate ni irio. Na mwathani witu uria watukwiriire auga nowe mugate waki, mugate waki wa muoyo. Uguo nguga atiriri Peter, uthi na mbere na Ngai agutware kundu kuraya gukira guku kinyite. Wina munyaka muno tondu ihinda riri urahunjia niguo andu aingi matarenda kuigua uhoro uyu, tondu rucabicuritwo na njira nene ni andu aingi, na munjitikirie njuge uguo. No arugama ciiraniro-ini Ngai ni agutuma ukinye kuria uthiaga, na mundu gukinya kuria athiaga ni kwihugura akona mbeu iria atiga. Taru ni thiini wa wini uyu ndehugura ni nyonaga amufia ngamenya ndiagiukite guku thi oguo wira wa tuhu. Ndehugura ni nyonaga andu angi maguciriirio ni nie, ni nyonaga pastor ha witagwo Cege wa Wiri, ngamenya andu aya moka kuina thutha wakwa na makaina wega nginya kungira. Undu ucio ni ungenagia muno, ni kumenya ndiri thata, ni njiarite na ngare na ngarera. Riu nawe Peter, undu uria mwega muno guku thi ino ni guciara na kurera urihe thiri. Ako ni thiri wa uthingu, ciana citu turia iyo thingu murihe thiri wa uthingu. Ako ni thingu wa witikio, thiri wa witikio. Itwikai andu metikitie murihe thiri wa witikio. Mugatiga andu metikitie kumukira, mugatiga andu athingu kumukira, mugatiga andu wega kumukira, mugatiga ciana cinagira Ngai kumukira, mugatiga andu metigirite Ngai kumukira. Nigetha kuhane uguo no mwetigirire Ngai, ukagira andu metigirite Ngai. Nigetha kuhane uguo no muthingire ukagia na andu athingu, no mwendanire ukagia na andu mendanite, no mutukire teithurani ukagia na andu meguteithurana, no mutukire endani ukagia na andu megwika atia. Uguo wendani uguciarwo ku uga thiini witu, wendani uguciarwo ku, urumo uguciarwo ku, uthingu kuoneka ku. Na ithe tugathondeka ciana njega, tuthondeke bururi mwega, tondu thi no rona ni guikaranga na ni guikaranga. We ni ukumitiga na ni ngumieherera. We uri atiriri ni atugatiga thi ino tukamatiga mena mitugo ihana atia, tugatigira thi ino andu mahana atia, tugatiga thi moko-ini mai maramari
tugatiga thi moko-ini ma andu matari tha, tugatiga thi moko-ini ma andu matangĩikara thi mathikĩrĩrie. Ithuĩ twathikĩrĩria nĩ tugatiga andu mangĩthikĩrĩria, tondu ndakwĩra nĩ gĩtina twaiguire maithe maitũ magĩtũrera na ũhoro ũrĩa wa ma, tũgĩũka tũgimarĩte, rĩu nĩ ithuĩ tũrere ciana citũ nĩgetha igatigĩrwo thĩ na imĩthondeke yagĩre gũkĩra ũrĩa mamĩkorire. Yagĩre gũkĩra ũrĩa, ĩra mũndũ ũcio ũngĩ, ngũthondeka thĩ yagĩre gũkĩra ũrĩa ndamĩkorire. Eni ngũthondeka thĩ yagĩre gũkĩra ũrĩa ndamĩkorire. Akorwo nĩ ũini-inĩ ndĩũmenyerere, akorwo nĩ ũreri-inĩ ndĩũmenyerere. Ciana ciakwa ndĩcirere wega ona kwahana atĩa, ndere ciana njega gũkĩra ũrĩa niĩ ndarerirwo, tondu mũndũ aganagĩrwo gũtiga, ndaganagĩrwo gũkua. Mũndũ aganagĩrwo ndaganagĩrwo gũkua. Gũkũ nĩ Bethlehem Juda, ona mĩgate ĩngĩũka haha tũnyue na macai maingĩ tũhũne. Ngĩkinya na haha ũguo mwena wa Gĩthũrai nĩ hũtire rĩngĩ, tondu kĩrĩa gĩthire nda nĩ gĩthiraga na kiumaga ona ihenya. No kĩrĩa ndatiga gũkũ ta kiugo kĩu ndatiga nĩ gĩgũtũra tene na tene. We harĩa wathiĩ rĩ, rĩu marĩ ũtigaga kĩ? Ona microphone tena wanyita microphone ũtigaga mbeũ ĩhana atĩa? Mũthĩ to nĩ ũkũrara gũkũ na nĩ ũrĩ gĩtanda rĩ, ũgũtiga wahanda mbeũ ĩhana atĩa? Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ, mũndũ aganagĩrwo gũtiga. Ngũina ndĩna tha nyingĩ, njitĩrĩria maguta mũtwe, mami tũtikaiganana, nĩ marũmaga ngima, njohorai mĩnyororo, Ngai ndakareke ũkome, Saitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũĩ, kũmũca matikũiganu, mũtĩ ũtarĩ matunda, nĩ wendo na nĩ ma nĩ wendo, ngũgwa mbere yaku na ihoru, maya maica mahana, Ngai no arĩ ningĩra kĩama kĩa magegania, we ũtũire nĩ hinya wa mahoya tũmĩte hane ũguo hana, nĩ mũtharaba-inĩ. Nĩ ndaigua nĩ mũĩ ciothe. Tũkũina nyĩmbo gĩtaũkwo nĩ Kristo wega, nĩ ũkũ understand ministry. When you understand ministry, it will not be hard for you to give. When you understand ministry, ndĩmũrie ta rĩu thitima ĩno nĩ ĩrakana, nĩ inyuĩ mũrahihia gakana? Token niyo ĩgũka na ĩkwanyu ĩgũkũ nĩ batie ĩkũrĩhwo na kĩ? Ĩtipia mũgekoo nĩ ũthambagio, ũgũthambio na kĩ? Nĩ inyuĩ ndĩroria. Ĩti mbeca na nĩgetha mũrani ministry rĩ, mũbatie kũgive nĩgetha ministry ĩkeep running. Rĩu wacoka warora mũhunjia harĩa ũkona, o warora bito ũkona mũndũ ũrenda kuga rekei tũrugame twĩheane nĩ ũndũ wa Ngai, ũkauga igwe stealing in the name of God. Na hĩndĩ ĩyo we wahotha ndũnamwĩtĩra borithi na ndũnakwandĩkithia OB atĩ nĩ weka atĩa. But thĩ ĩrenda tũthiĩ direction ĩyo, thĩ ĩratũmonda o mũthenya. Tũrĩ amonde andũ a Ngai ici ndungata nĩ kũhora ihora monde. Nake mũndũ gwĩtwo Nathanieli rĩu agĩtaũkwo who is Christ, makĩgĩa karũgendo na makĩgĩa gathabarĩ kega. Wona wataũkwo Kristo no nĩ mũgũthiĩ gathabarĩ kega na nĩ ũgũtaũkwo nĩ maũndũ, tondũ andũ arĩa matarĩ mataũkwo nĩ maũndũ nĩo maratahwo na ihenya, nĩo maratahwo. Ini atarĩkĩo mũno na mũndũ, weak people no megũtahwo. Nĩkĩona mũndũ mũratwaranĩte wega mũkarigwo haya acenjia atĩa, ũmũkorete ikundi-inĩ mũkarigwo atonyire atĩa gũkũ. Those are weak people. Strong people nĩ andũ metuagĩra matua mao na meciria mao na makaregana na direction ĩrĩa thĩ ĩrenda gwĩka atĩa, kũmatwara. Andũ acio nĩo wona gũkĩario siasa gathĩ wa Njeri makirĩte atĩa ũguo kabakire handũ hau tindakĩũhania na andũ one term the two term, one term the two term, nginya ũkora mũndũ mũcong'u nĩ kũũhania ũkamũri thĩna wĩha, gũtirĩ ũndũ wekĩtwo bũrũri ũyũ. Na hwainĩ no arĩa akĩa thitima na yaka, hwainĩ no arĩtaia maĩ mũberethi na weke atĩa.
ndia ndoguo ndukire hindi akinya akura ri ugathi wike the necessary wati ndoki bisana ni ugucongiha kana mutu mundu bisana kana mucongi toru kwaja ba gucenjia uthio ni getha umwitigire wona mundu icio ikarite wego kama na vitu akatanga ni muhunjia mwega kira ro ngawe gakiri agate hau gotidai magetera cukuru Mungu alietu ajiri kazi no hau matida makiuga hau mundu ucio nauma na uthio mwega atambite kubicana aja kubicana agacongi na kogeni aguthurwo Kiambu athurwo ni nyina athurwo no kwenda kamwejagia ati atongoria ati no mundu okira atokira ni ugucongia muno mundu wa Ngai rimwe wirute na gukiraga wirorere mao tu ni ugucongia mundu wa Ngai nyoni oiki ucio rari mwega oiki ariku eguikarira rigu andu boireti ucio kwaja bamiri yao ni maguru ka mweri wenana andu wa Ngai maundu mangi ni tukirei na ni tukuoneka twina Ngai tureka atia na nikio Nathanieli acongihire mbere ya Filipo tondu riwo ni Filipo nona mundu uria wandikirwo ni Musa na mundu wandikirwo ni anabii ni ndimuonete akiuria Ngekiaga ngekiuma Nazarethi andu acio ni oru muno ati undu wothe no nginya urehe ngarari no urehe mba no na nyue atungatiri haha kigogona-ini vita wimenyerere muno mundu wa ngarari mwena uyu mundu wa ngarari no aguturie na ndire ya kioneki Ngai we okay sorry ni wandeti mundu wa ngarari ni wendoria nginya ni akararagia wi muthaka na wi wake ati babe no ande muthaka no akwira na wi wake ginya we ko mu compliment ginya we ko mwira na no wa mu compliment na ni ale ha thina mai na leo babe leo umedunga ikwenda koma na ni we ora mu compliment ni ora mwira andu acio methina ginya na oene methina ginya nao andu acio ni madire yake oneki kia mundu na njira andu ngarari kila kindu ni ngarari ndakura kece kuihuritwo andu 500 ni kuihura ri yani kindu giothe Bwana Yesu atukuzwe Bwana Yesu atupende Bwana Yesu atutende mema Bwana Yesu atukuke wamaina maguru mai Jesu wigikeno giakwa Jesu wigikeno giakwa Jesu wigikeno giakwa Ondo nawe Jesu wigikeno giakwa Jesu wigikeno giakwa Jesu wigikeno giakwa Ondo nawe yuke tuikarage nawe yuke tuikarage nawe yuke tuikarage nawe Ondo nawe yuke tuthiage nawe yuke tuthiage nawe yuke tuthiage nawe Ondo nawe Yesu niwe thayo wakwa Yesu niwe thayo wakwa Yesu niwe thayo wakwa Ondo nawe mwega rucini rwa umuthi Ngai ni atwaririe na njira nene muno. And sometimes when you enter into the church, tuoka nyumba-inĩ ya Ngai, ni kuri andu mokaga ngoro ciao cinamĩte na tutimoragia na rĩngĩ tutiendaga kũmenya. Ndĩrenda ũnyite moko merĩ ma mũndũ ũcio mwĩ nake. Nyita moko merĩ ũguo.
ndenda twike a prophetic thing in this life. No gukorwo mundu ucio wanyita moko make akinyitio mwisho ni maundu akamondwo agafethurwo akaga hinya wa kwirogota acoke moko-ini ma mumumbi. Ndenda mundu ucio wanyita moko warie maundu magoro iguru ria muturire wa mundu ucio. Ira Ngai kinyia mwisho kiria kigiaga mundu uyu. Just open your mouth. Ira Mwathani ndaguthaitha teithia mundu uyu. Ira Mwathani ndaguthaitha ndukahoere ngoro yaku, hoera ngoro ya mundu ucio nyitite. Ira Ngai ungiona ari wega nyamarura mundu uyu tondu ni anyamarikite. Ira Ngai kiria kianagiria mundu uyu akinyukie makinya Jehova kiromweherera. Kiria kianahingiriria mundu uyu Jehova uroke muromwehereria. Yeah, continue praying. Ira Mwathani kiria kianathieka mundu uyu nigetha ndakonwo ni mieke na mianya. Ira Ngai ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani thiukura mundu uyu, huthira hinya waku na njira yaku ya mwanya nigetha Ngai uthiukure mutumia uyu, nigetha Ngai uthiukure mwanake uyu anathiekwo ni thina rita riri muthiukure, anathiekwo ni kieha rita riri muthiukure, anathiekwo ni kimako rita riri ndaguthaitha Mwathani umuthiukure. Kiria kigiragia kinyukie makinya Ngai urokieheria muturire-ini wake. Ira Mwathani ihoya riria rianahoywo ni mundu uyu Ngai urorigwa muthenya wa umuthi, na tondu ni acokete moko-ini maku Ngai we umumbaga no kamuteithia mumberenge na atuike kiumbe kieru. Watwira atiriri ni kuri nyungu imwe kumba na ni uguciheithia gitio. Ira Mwathani heithia mutumia uyu gitio, heithia muthuri uyu gitio, heithia mwanake uyu gitio thiini wa ritwa ria Jesu. Ririkana mundu uyu na njira nene. On the stage, one and only Muigai wa Njoroge. Wapi kelele kelele, wapi makofi ya shangwe, wapi makofi ya shangwe. Urairoherwe goguo, karibu sana, welcome, asante. Asanteni sana. Naomba bado mwikale hivi kidogo. Thank you so much. Oh yes. Thank you, thank you. Wow. Ndimukenu muno muthenya wa umuthi kana hwaini wa umuthi. Ni uri Ngai kunjitikiria kurugama mbere yanyu na muno kurugama mbere ya andu aria nyendete, kanitha uria nyendete na ndite muno witagwo kanitha wa Korino, no ni ndwitaga kanitha wa Kihumo, na ni ungenagia muno. Garukira mundu ucio ngimwira no wagethio ni Muigai wa Njoroge. Ndimukenu muno umuthi ni undu wa guka ngekira wira maundu maria nyonagira mitambo-ini, tondu Peter maundu maya ndimonaga na ndakena ni undu wa Ngai kuhe kamweke ga gukinya guku. Peter ni murata wakwa kuma tene na twambanaririe nake kahinda we. Peter ni uririkana kuria UTC tene muno, no tari wajia maundu maingi, na Ngai akiri mwega tondu ni agutwarite wega. Njukite nginya kwanyu mucii Peter, babanyu ni murata wakwa, mamu wanyu, mwari wanyu kwa witagwo Jerry ni murata wakwa muno, na ninyonete uria Ngai ekite muturire-ini waku. Ngwenda kuga mundu wothe kuringanaga na kuria ahanditwo. Toria mundu ucio ungi gitina giaku ni kiriku, tondu mundu ni haria ahandirwo, ti haria uguthie, ti kiria ugucemania nakio, ti aria muriaragia nao, ti aria ugutungana nao riu wi mugima. Mundu ni gitina kiria aumi gikuo kiuga njuguma njega yumaga ku ikuriro. Nake Peter tondu wa haria ahandirwo nikio nginya umuthi ahana uu. Marika maingi ma mwanake uyu tondu ndimonete guku guo wini-ini na biacara-ini na ikeno-ini, ninyonete andu aingi matiganite na uhoro uria na magatigana naguo biu. No Peter kana kware kana kure riria atigana na uhoro uyu tondu wa gitina kiria ahanditwo. Na Peter no wakiona ciana na cianjia gukurira nyumba-ini ino guku gwitagwo Bethlehem Juda, nyumba ya miga na kundu kwi mugate ni kuri muoyo. Mugate na mai
tũragia mũndũ muoyo kũndũ kwĩ mũgate nĩ kũrĩ muoyo tondũ mũgate nĩ irio na mwathani witũ ũrĩa watũkuĩrĩire auga nowe mũgate wa kĩ wa muoyo ũguo nguga atĩrĩrĩ Peter ũthi na mbere na ngeia gũtware kũndũ kũraya gũkĩra gũkũ kinyĩte wĩna mũnyaka mũno tondũ ihinda rĩrĩ ũrahunjia nĩguo andũ aingĩ matarenda kũigua ũhoro ũyũ tondũ ũrocambicũrĩtwo na njĩra nene nĩ andũ aingĩ na mũnjĩtĩkĩrie njuge ũguo no arũgama ciĩranĩro-inĩ Ngai nĩ egũtũma ũkinye kũrĩa ũthiaga na mũndũ gũkinya kũrĩa athiaga nĩ kwĩhũgũra akona mbeũ iria atiga tarĩu niĩ thĩinĩ wa wĩini ũyũ ndehũgũra nĩ nyonaga amũbĩa ngamenya ndiagĩũkĩte gũkũ thĩ oguo wĩra wa tũhũ ndehũgũra nĩ nyonaga andũ angĩ magucĩrĩirio nĩ niĩ nĩ nyonaga pastor haha wĩtagwo Chege wa Wili ngamenya andũ aya moka kũina thutha wakwa na makaina wega nginya kũngĩra ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno nĩ kũmenya ndirĩ thata nĩ njiarĩte na ngarera rĩu nawe Peter ũndũ ũrĩa mwega mũno gũkũ thĩ ĩno nĩ gũciara na kũrera ũrĩhe thirĩ akorwo nĩ thirĩ wa ũthingu ciana citũ tũũria ũthingu mũrĩhe thirĩ wa ũthingu akorwo nĩ ũthingu wa wĩtĩkio thirĩ wa wĩtĩkio ĩtuĩkai andũ metĩkĩtie mũrĩhe thirĩ wa wĩtĩkio mũgatiga andũ metĩkĩtie kũmũkĩra mũgatiga andũ athingu kũmũkĩra mũgatiga andũ wega kũmũkĩra mũgatiga ciana cinagĩra Ngai kũmũkĩra mũgatiga andũ metigĩrĩte Ngai kũmũkĩra nĩgetha kũhane ũguo no mwĩtigĩrire Ngai ũkagĩa na andũ metigĩrĩte Ngai nĩgetha kũhane ũguo no mũthingire ũkagĩa na andũ athingu no mwendanire ũkagĩa na andũ mendanĩte no mũtukire teithũrani ũkagĩa na andũ megũteithũrana no mũtukire endani gũkagĩa na andũ megwĩka atĩa ũguo wendani ũgũciarwo kũ uga thĩinĩ witũ wendani ũgũciarwo kũ ũrũmwe ũgũciarwo kũ ũthingu kuoneka kũ na ithuĩ tũgathondeka ciana njega tũthondeke bũrũri mwega tondũ thĩ ĩno ũrona nĩ ĩgũikaranga na nĩ ĩgũikaranga we nĩ ũkũmĩtiga na niĩ nĩ ngũmĩeherera wĩyũria atĩrĩrĩ nĩ tũgatiga thĩ ĩno tũkamatiga mena mĩtugo ĩhana atĩa tũgatigĩra thĩ ĩno andũ mahana atĩa tũgatiga thĩ moko-inĩ ma imaramari tũgatiga thĩ moko-inĩ ma andũ matarĩ tha tũgatiga thĩ moko-inĩ ma andũ matangĩikara thĩ mathikĩrĩrie ithuĩ twathikĩrĩria nĩ tũgatiga andũ mangĩthikĩrĩria tondũ ndakwĩra nĩ gĩtina twaiguire maithe maitũ magĩtũrera na ũhoro ũrĩa wa ma tũgĩũka tũgimarĩte rĩu nĩ ithuĩ tũrere ciana citũ nĩgetha igatigĩrwo thĩ na imĩthondeke yagĩre gũkĩra ũrĩa mamĩkorire yagĩre gũkĩra ũrĩa ĩra mũndũ ũcio ũngĩ ngũthondeka thĩ yagĩre gũkĩra ũrĩa ndamĩkorire ĩni ngũthondeka thĩ yagĩre gũkĩra ũrĩa ndamĩkorire akorwo nĩ wĩini-inĩ ndĩũmenyerere akorwo nĩ ũreri-inĩ ndĩũmenyerere ciana ciakwa ndĩcirere wega ona kwahana atĩa ndere ciana njega gũkĩra ũrĩa niĩ ndarerirwo tondũ mũndũ aganagĩrwo gũtiga ndaganagĩrwo gũkua mũndũ ndaganagĩrwo gũkua gũkũ nĩ Bethlehem Juda ona mĩgate ĩngĩũka haha tũnyue na macai maingĩ tũhũne ngĩkinya na haha ũguo mwena wa Gĩthũrai nĩ hũtire rĩngĩ tondũ kĩrĩa gĩthire nda nĩ gĩthiraga na kiumaga ona ihenya no kĩrĩa ndatiga gũkũ ta kiugo kĩu ndatiga nĩ gĩgũtũra tene na tene we harĩa wathiĩ rĩ rĩu marĩ ũtigaga kĩ ona mĩkoroboni teno wanyita mĩkoroboni ũtigaga mbeũ ĩhana atĩa mũthĩ to nĩ ũkũrara gũkũ na nĩ ũrĩ gĩtanda rĩ ũgũtiga wahanda mbeũ ĩhana atĩa ĩra mũndũ ũcio ũngĩ mũndũ aganagĩrwo gũtiga ngũina ndĩna tha nyingĩ njitĩrĩria maguta mũtwe mami tũtikaiganana nĩ marũmaga ngima njohora imĩnyororo Ngai ndakare kokome Saitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũĩ kũmũca matikũiganu mũtĩ ũtarĩ matunda nĩ wendo na nĩma nĩ wendo ngũgwa mbere yaku na ihoru maya maica mahana Ngai no arĩ ningĩra kĩama kĩa magegania wĩhotũire nĩ hinya wa mahoyo tũmĩte hane ũguo hana nĩ mũtharabai-inĩ nĩ ndaigua nĩ mũĩ ciothe tũkũina nyĩmbo